Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salati. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bũrũri kabiru-ini, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata maria meri muthite matũra-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Nero shine roge rwega muthenya wa wairi tuga ni muthenya wa wairi ndakoro giokoro ugo ndakora kuria ngwiciria ni mwana wa mukuru ndona andu makiheo nyumba ndakora maundu macio ndakiuga no wega mbura ne yurite muno kuguhita andu maragitumira Thika Road no wega hiyo ngikohoro kimenya hihi kuragithia atia ngari ni nyingi muno ni Joy Professor Damuria ngari cingihanike anjira ati ni andu gutonga andu ati nĩmarĩkĩtie gutonga muno ni ndiuga ati kuragwo maguta megoro ni ngora ngari no nyingi bara ona ndacoka ndakora professor ona iria iragurwo ni thirikari no cio iragurwo ni andu andu marauga gutire mbia ngociria gwakorwo ni otari ngade gutari na mbeca niguo ndona iria ndona cia rangi wa buru iria cienda bendera na iria cienda arume bara nginya atumia yona ta ciothe cire imwe. Ayubu 22 Ayubu 22 rauga atiri Ngai Professor Kagwanja nĩanyihagia aria etĩi na akahonokia aria enyihia nĩagũkũhonokia akorwo utari na mahitia na akorwo maundu maria wikaga matire ucuke. Kiu ni kiugo kia mwathani Professor Peter Kagwanja, karibu sana. Asante sana. Ule ho mundu wito. Ni ngatho hii ndio ho. Ule ho. Na mwathani. No ndio meririe. Karibu sana. No kireithia. Wathoma ni kiega. Nyambe gucokeria ngatho na undu wa hau kijita studio na keri jokerie ngatho eroreri akimuri o handu maruma tondu haha niho gutukania meciria tikuheana ti ni nguhe ni njuge kaundu nigetha wakorwo ni ga gukunora na tutaundu tuothe tukoragwo tugikenia andu othe tondu miario ihana hiu no nginya igiharaga ruhiu rungihagario na ruya rungi nigetha ruhige wakorwo ti uguru etherwo inoro no ti guku na ate mucie onaguo wamenyagwo ate mucie we muthuri wamenyagwo ni ndu ha inoro tondu ru gutari na inoro ruhiu rutingihagario na ruhiu rwarega kuhagario rutiohiga uguo haha nikio tuka kuhagaria ruhiu nigetha tuhige na tumenyene gaciria ni ngatho nyingi muno ni ndu wa maundu macio ikio kana ni urakimenyire kuona riu wa kamanda ni arahicira madaraka nigetha gukorwo agiuka ehora ajira eguciagia ate gutire mundu taraicha theri tu ona riu mwera kujira ndi muikaragia na yuno kunena muranena ari atia kari akuria kinena o tuona kugwika atia nderiru he mwana wakwa akoragwo Edinburgh Scotland kuria Scotland Edinburgh niko Edinburgh nigire tukuria kuria mwena wa rugwe Scotland yes you are right yes ni muthi guku ni kuofithie yumite Scotland ini tondu ngerethe koragwo na ngamatura mana tuge he Ireland he Wales he Scotland na England giciria ari kangi Wales kuria ni ndona matura macio gathi uguo ene uria ni Ngeretha riu Scotland no
Northern Ireland irio na kuu tikiro na kuria kwi Northern Ireland na kau uguo no riu magitara uguo riu kugutuka ati na uko kuri Queen ni kuri marodi guothe gutiri kundu tari marodi to konta Prince William Prince Charles atanatuika king ndarakire Prince of Wales na mahikanagia o kuu matigatukania thakame ni mahikanagia ro kuu magatukania ro uguo royo tini kuga thakame ni tukanite wega no mukira kome thathaura guo mugakima ko mugathie German utaru wakonera maratha na Ngeretha ya Germanic tondu ngwiciria nyina wao kana one of them yakiumite kuria German nikio kirima giki ya Tanzania twateire Kilimanjaro twateire ni ndu wa cousins ndu Queen Elizabeth cousins ya Kenya Germans nikio maheirwo kirima kiriku ala iciere guko Suruhu ndangirati ndagituthumbura hakiri uguo rathi kugiria mathakaro waingire no amenya ni East Africa ndukano iguti horo cio ona kio nikio tutana niti ndona matharau ma mheshimiwa Maina wa Kamandare no ni ndaritie ndeto icio he mundu wetagwo Wasira newe deputy party leader wa kiama gia CCM Wasira matha ni athiete Dodoma ndika no Dar es Salaam oba agikiuga ati kiama akiuga tondu ndeto icio by the way cie thini wa YouTube tondu au akiuga horo yige mainia na kiama gia Chadema yakinyora uguo ndege-ini ngwiciria matanathiere korwo ni ndo matanathie ni mangiathikiririe miario ya muthuri ucio tondu muthuri ucio etagwo Wasira ri ni address ri ndamuthikiririe na maroro maingi muno riu ngwiciria ona magithire ndiu hi mareciria no tareke nguria atiriri ni ndo kire ndona statement ya president wao na Suruhu na aria na karia candidate na njira nene muno akauga weri kwao wana harakati ati kumaja na theine matigwetikirio na coka na kindira koiga atiriri ithuiri no ithuĩ twina thayo gitaro giki na nĩ kũririkana ndumiriri nĩ kũririkana Nur Haji akionania ati threat itu tu iraga kuma o tu Tanzania no ririkana bicha twana so Suruhu arauga ate mbere tucokerie mathangatho mbere ya twambite kwari horo utari neutral. There is no neutrality in injustice. Hadu hari na injustice, there is no neutrality. Mother nietirwo ni Tudulisa niwe mutongori wa kiama kia opposition. Tudurisu ri agita mathari na kana agikorwo akihusika no horo cio rahusika tondu ni Mukenya kana ni mundu arahusika tondu mundu wa East Africa geto ni East African Law Society na Law Society ya East Africa ni korwo kihusika na Kenya Law Society is a chapter and so on. Niki Tudurisu atuire guku akihona ahuritu marithathi na ndaikire arorio tondu wina opposition, right? Ukoima hau Tudurisu ri ni acoka mucii no menyo ni mujumbe muthure ni andu ti ati ni kimara mari orona kou. He has been a member of parliament and he has been the chair of the opposition party. No horori thathi hindi ya Magufuli ni tigurira ikwira riu akihururi thathi no mama agiukari amukora ari murwaru no na akini acoka Mwerekera mucii na Tudurisu agikara riu thina wa CCM ni ati ni liberation party na CCM ndiri yetikira ati kurikia makigiko ko tigao no Nyerere ri hari kaundu aranaga bururi ucio na njira ingi to ni ahotaga gukorwo agitua kiama kia CCM kina hinya no agacoka gatuika Tanzania ni yari home of refuge ya andu ari othe mari oppressed thini wa thi ginya Kenyans ari moimaga guku magathie ku uguo no kuma Nyerere athiire successful regimes ikoretwo ikireha oppression wakorwo ni andu a Tanzania ni andu a Zanzibar tukoretwo tukimahost guku Mombasa throughout ona ndugu githi Mombasa ni ukora Zanzibaris aria moimite ni ndu wa co-opposite thirikari ihanona no igwa Tudurisu na giginya other opposition leaders ana matekwenda inegene magukana ku Kenya nao andu a Kenya hindi ria turari na operation hindi itu twina operation ni thitu turathia Tanzania uti mundu wi Tanzania riu ni ndu wa operation ya Kenya uto ndari aratukinyia andu ariku
uguo mama Suluhu kugate gukwina stability. This is democracy, na democracy ni kwaraniria. Riu matha ndangiragire guthie tondu ucio niguo wira wake, na muthuri ucio gwitu ucio wa deputy party leader wa CCM akiaria miario ire araragia in defense ya kiama. Umenye ni mwaka wa githurano, so what mama Suluhu is trying to do ni kuraga opposition nigetha gathia no post. That's all. Hatiri logic kiki. There is no other logic. Nigetha gathurwo ano post. Wathi Uganda, it is the same thing. Gucia matha umuthe ni guthiaga Uganda ni undu wa BCJ, na ke BCJ ari oro hau woka guku Gachagua is on the run. Nona, so there is a regionalization of authoritarianism in this area. Neo matha arahura Tanzania aguthi Uganda no kaguku na kemia kuthie na mbere manyitanira na Gachagua. So diramona ta, you know, the defender wa democracy uria donaga mundu gwitwo Winnie Mandela agithiururuka, you know, tondu hindi ya Winnie Mandela thu muthi tuinaga Winnie Mandela no hindi ya aruta wira ucio amenetwo na chapagio ginya keragwo maundu maingi muno. This is the trend. Riu urauga atiri andu acio matingirathire makureka guthie murekererie mundu mwana wene oragwo tuhu na huragwo tuhu na araruira meciria maria ona ithu gukukene tureka no gutina activist ku kwao ona kithindo igwa na othe aiki mari inya maikitio todo miario yake ri mutumia uyu President Suluhu araugire atiriri Tanzania will not allow activists from the region to destabilize her country. Nako igatiriri ni ndiraigua mukinisema no ne gwenda kumuririkania kiu nikio thureirwo no na ithuĩ gwiciria bara ĩrĩa mutumia ũcio ahũrĩtwo gutire leader wa Tanzania uri wahũrwo bara teyo ya media ona tani na arĩa angĩ we tweeted na nĩ aramenya nĩ akori ũcio no keno bara ĩrĩa ahũrĩtwo ndio kana no the day mother was forced to return home article cia guko newspaper iki cia kinyire 10 in less than 3 hours watara witaraginya cia blog iria nene uguo horo cio no wathire na njira nene muno na ni urathi na mbere guthie na njira nene. It will be a big issue. It's a big issue in discussion wakoneta Sunday tuwakora ni a big issue topic ikiarĩrĩrio riu etĩkĩrio athie Uganda na transact on behalf of BCJ tondu akiri wakiri wake na maundu mathi then ndu ambiria kuona riu dictatorship eko Kenya ni retĩkĩria andu mathi na mbere na maundu mao, Uganda ni retĩkĩria andu mathi na mbere na maundu mao, kuria Tanzania ni kuo ona hindi ya Moi atwiraga atiriri hindi atuikarire fiu ati Kenya is an island of peace in a sea of turbulence and violence. Na mundu gwitwo Arigo agoka with all his rhetorical abilities akaria akoiga Moi wenwe prince of peace nginya mwiko hacha ndukajiganania na Ngai gatorome ka Ngai no na Suluhu ari hau so well ukirare itondo ukiri niguthomithia gihoro diplomacy. Yes, undu no gukinya nira boda diplomacy gatakati-ini ga Kenya ni the Tanzania. Personally I said itondo riri ti officer thirikari are there government officers kana these are friends adwaya ni anene. These are people in the justice sector to ni ukikora wire mutunga nake ne racokithirio na ndora marari nake nao no mutunga dana no maraga dana cokio na damu ni igoti maraga dake ndagithiti uragithiete tondu no ukorwo we ndana githie na hinda arathiri ari wiki mbogo ya ndwiki ucio no akihituka hihi no ru mathandu marari atatu mutunga rakire na andu ake gwiciria hau no gathina karagiukagira tondu marora numbers. Remember, this is a dictatorship ya kama magaka uguo gatingitikira uhoro wa andu aingi karenda gukomesha na tondu ni karamenya andu aya mahea ya gihinya ni mekweherio giti no ndo ne taru already kiama gia charge them anikieherie kurugama ndio kana uyugo tene maregire gusaina gucia kwina kurigana na mekaga ithurano ciao ri andu mekiraga kirore ni mana participate one maregire magacoka makauga ati no elections no reforms makedo ru athitangirwo uhaini
uhaini yetu tugo uhaini ni dwa nike ni togo ni treason togo ni treason, that's high treason. Turoiga atiriri ugi tondu tu ina history yori riu Tanzania mari haria twari 1997 that's ni ugakirora kiuga kia mwana akinyite ha riu Tanzania mari haria twari 1997 mathocio maracokithia na gukuri ni uri makoragwo kuria marigitation uri kana matha kuria Kirinyaga akiwa on the red carpet Moi akiaria gutiri mundu ngiro wao Moi akiaria akimwira no reforms no elections niguo metikirire IPPG riu ri kire gikite Tanzania tondu kiama kia CCM ni gikarite kahinda kanene muno ri riu ni gitwikite gia gutoreretwo okay but all liberation parties ireite ku reform they are going the wrong way. Take for example South Africa marathire maraga uthikiriria Jacob Zuma marathika uthikiriria Julius Malema mathi kura kungiruma forcetwo guthie uriri na TDA the apartheid leadership itio kiria itio kumetandiri tondu mukenya ndakomenya niki ki okay kiama kiria kia buru kiria kiruru ginya gatuniha kiu ndike mariuri naki nakio na kuo gukwathi Namibia did the transition marahe mutumia we how na mutumia very kiria liberation wathi Botswana marahe mudu very revolutionary kana progressive I think 52 years yes very progressive maratunya uri urare kuo ikiama kiu urathi wonete wind of change yukite no muthurucio wetagwo Asira tondu by the way ndumagera siasa cia Tanzania namukuru muno kodagi gukoro augire atiriri Tanzania nditindanagira mabũrũri na maundu ma mabũrũri maria mangi nakoiga atiriri wako twina fata na guthii gutwara thayo tuthii tukacokie thayo DRC kana South Sudan ate kou nikuo ate huko ndiko kuko na migogoro mutithie mugacokithie gatagata-ini ka DRC na Rwanda na M27 na South Sudan so yo ne thinking ya hana ate ni tukotea kwira atiriri Tanzania eri haria twari 1992 to 2002 okay how no urugimanyi togu miari yothe ri ome put in that context okay mareciria mari mbere muno tondu no when the Tanzanians magokira mambirie kwenda freedom yao production ni ugacenjia kindu kire tofauti ya Tanzania na ithui we must put this clearly ni ati onu mahotire ko manage ethnicity na njira nene ithui tutihotete wega tondu uhoro wa merit tondu Tanzania ni mahotagira kindu kia merit ati when you merit this position na wakorwo ni meritite you ugetekeria urute wira waku that's all no gwakinya freedoms merit determinagwo ni kiama kiao maundu mothe ginya kuhanda bocho kana kiugahanda ni kiama nyumba 10 icio ciao they are units of operation no rugimuria mena order hari kindu gitagwo peace ni undu wa gwitikania na peace at the edge of the sword yani uikarire micumari ukirio roguo nigatuga kwina tha itagwo negative peace yes negative peace yes ona ndrai kirathi hanini atere professor yes otugitanyaga muthuriti Maina wa Kamanda ukiroro gwo siasa iria cia bururi-ini ri ukirotu ucitariria na statement yemo cia guku twehera cia kuria twehera cia kiria atwenta turera gwatiriri ngwĩciria president aracokera uga atiriri ndamurora ona kodana uga araugire atiriri mathie merwo guku ni Tanzania mathie merwo naruga atiriri naruga ndani na nje activist ategotire so ucio no mutumia uria kire president bũrũri wa Rwanda kuri ukira Kenya siasa uguo ri na weriganirie headline weriganie ke were to statement yemwe bũrũri uyu tweha well bũrũri uyu generally tutigiuga ati we are doing extremely well kana tureka wega muno na mundu ungikwira turekaga muno ni urakuhenia kindu kiria twikite ri tutige compare na Tanzania itondu nakio gikuna tu na torori korwo ihana-ine
Tanzania ni bũrũri mũnene mũno wĩna indo nyingĩ mũno gũtũkĩra no Tanzania minerals kana minerals yes mena minerals nyingĩ mũno nginya imwe ciĩtagwo tao nĩ iguĩte mineral ĩtagwo tanzanite ni Tanzanite kĩkĩmwe ni rĩu nginya mena mineral nginya cigetanio nao kihiga nyonaga rimwe kihiga no ukirera na gĩturanga gũgekĩrwo tũnyamũ gũkũ wathi kũgũra kamwe kaigua nĩ 500,000 nĩ milioni 1 yoguo tondu renderio in dollars ugirwa kana 10,000 twamenyera dollars twamenyererwo nĩ milioni 1 na 1.25 na mena reri ya thitima na rĩu ona nĩ marage mena reri ya thitima rĩu kuma Dar es Salaam gũthiĩ Dodoma no ndigũcio nĩ mamira launch nĩ mone kumira launch reke tuge atiriri kuma hĩndĩ ya Kibaki nĩ twathire wega mũno Tanzania ona ungehembo Tanzania shilingi ya Kenya igua ta mutonge tohete Kenya dola ikana uyu guo ungehembo Tanzania shilingi ya Kenya ni tohete mu Kenya dola economy ni tuthiete wega na njira yegie international relations no turoigo uguo tondu tuwi haria Kibaki aturutire na ndirange gweta muthuri ucio tondu maundu make ni twarumirire twari kuo uguo ni uramenya uri areka na hindi yo ari kuo tutia musopotaga tondu Kibaki in fact ona hihi na mweri mugimo utari wa kuheriria na kana kumugeithia no twa musapotaga ni ndu wa meciria mari ari namo tondu thirikari yathanagwo na meciria ndiathanagwo ni ura mundu ahana kana wanyita ndikana no iguaga gutire mundu rume beautiful no mundu rume akoragwo ari handsome in other words wina kanyamu moko hand ateta chokera ndakwira ara kamaigwo guo mundu rume ndakoragwo ari beautiful akoragwo ari handsome tondu you have something in your hand wina kindu ha guoko we kindu unyitite riu ndikio mundu rume ndiko koragwo ati ya man is ha moko matheri no tondu riu we handsome riu ukiro we handsome wa qualify gutuika handsome ni undu na kanyamu no wega muta macia kamenya guo na rika riake ati no ti beautiful adu tukitika kindu kira mundu rume kanyamu ha guoko na wagia kanyamu ri ugakira toto kinya wari no gwika le mutumia thakara no ginya umire how do I look no ginya giumira riu ri hautu tukuroraga na idea ni ati Tanzania kiri na indo na uria magikaire na igwe guku twokari ithuĩ tutige compare na Tanzania tondu nduge compare democracy na authoritarianism tondu Tanzania ni totalitarianism kindu kiria Tanzania matukiritie particularly thirikari icio irari hau kapere ni gukorwo athomi ao mahuthirite muno rikano ni mundu etagwo Kabudi professor wa watho na ari attorney general luka mundu ta Kabudi ri tukoretwo turi urata eta personal na Dr. Mpango na Dr. Mpango riu ni hakinyire hau particular muno Jakaya Kikwete akigucia andu acio athomi nginya Magufuli nito wake mugucia akimarehe ukiria thirikari-ini nigetha nayo yambirie gugiukira tondu nimonire thirikari ya Kenya yarehe athomi ta Nyang' Nyong'o right ikirehe athomi ta Michael Chege ikirehe athomi ta Kibutha Kibwana ikirehe athomi ari othe ikirehe athomi thirikari-ini thirikari yo ni yahotire guthina ki na mbere uguo nao makiuga ni meguthii uria Kenya reka atia irathii na njira nguhi riu haria turi bũrũri wa Kenya turi haria hetagwo crossroads tondu tugucagura kana tukwenda gutuika kuingira ligi ya mabũrũri ta South Korea Malaysia na Singapore tutire haraya muno by the way kuma reforms iria ciukite magiri ya Kibaki kana tukwenda gucoka riu mabũrũri ta Tanzania na kukungi gwako niko turenda gucoka tuco economy na society sasa so riu haria turi ni atiriri thirikari ni koretwo ikigena policies imwe itarateithia bũrũri tondu one nitagwiciria ati taxation you can get rich through taxation na nuramenya nitakuga atiriri ni ugukorwo wi muto marima maku wi mugunda ni wenjete irima riri ukenja tiri ha nigetha uthike riri ni ugutonga you are not making a difference ni mayo ahura na ndiri tondu taxation tio important production is important tondu ra tax kira produce ugigura tax
just for the purpose of it utiri bũrũri ũtongaga na kĩ na taxation Ruto agĩgĩũka agĩciria no atonge na kĩ na ũtongia na taxation nĩtwakorwo na taxes itarĩ harĩa irĩ haya rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo ti ũhoro mwega wa kerĩ tukambĩrĩria handũ ha gwetha indo nĩgetha tũtongie bũrũri turetha indo nĩgetha tũtongie andũ kĩũmbe ndikana ndugĩte ũhoro ũcio there's a lady called Janet Ouko. She's been a major figure in our space. Gumuthombaga ira. Zegwa articulate horo cio na njira nene muno. Ati wakorwo ni health turari form nigetha tuone kindu kiria giguthi kuri muhuko wa mundu. Twathi kuri form eno egi nigetha githi muhuko wa mundu. The difference ya Kibaki na Ruto ni ati we are manage institutions nigetha ituike successful as yokire. Ugina mara manage institutions nigetha matonge ta andu kiumbe. That's a huge difference. Uhuru hau gatagati na kĩguciria we na andu ake tumete kana ni meta St Mary's no ria magitagwo ta njokerera niguo muthuriti akamada wa kamada ari minister ya gutuhe ndeto ici utekaga ati Kibaki athania na mihoni yake ya mangu na andu ake amuthaiga andu meritwo ni mubia na ari ongi muno mari na basi ya riri ya dini ya Gatoliki nake ati Uhuru nake ukajira athanaga nao na St Mary's boys na andu aria mari hindi ya ithe na hindi ya ithe idake tuina warengu na andu amuthe bucho na tikenyoruri maundu maya riu miaka ĩrĩa nginyĩtie ngatwĩkire gũtirĩ mũndũ itangĩra ũrĩa ndĩreciria mũndũ akinyia miaka ĩrĩa riu twĩna no nginya tũgaikara tũkĩaragia na gĩtũmi gĩa gwĩta athuria erĩ tũkwambaga tu gũcera nĩ tondũ siasa atĩ cia kĩrĩma ironeka ta igũtigĩrwo mĩhũni ndarika-inĩ na gũkoneka ta athuri marenda gũikaikio kũrĩa ũguo hari-inĩ oro ũguo rĩu ngakiuga teke njĩte athuri nĩguo tũgĩthiĩ na kũrĩa mbere rĩ matigatuĩke tu no thani ya mirioni ĩmwe mũrĩa harĩa Thika Road no ũhoro wa kũmanage siasa mũkaga. Mheshimiwa Senator Maina Kamara, karibu sana. Yo ndi ndatuka senator no riu no no gitiga gya kuheo ni muingi no ni ngwitaga no njitaga tondu ndeka mucio ni ndeciritie guthia hau ngicoke iciria reka nyambe hurukire horo uyu koguo ndukaruga ringi yungitwo ni Nairobi riu okwenda nyambe nguhe abogeithia nyambe nyambe ngeithie muthuri uyu tondu ri ni muthuri aria mangirwo athuri aria abiu na bũrũri ni muthuri uyu gwitwo Professor Kagwanja wa mbere reka nyambe ngeithie eroreri othe na particular andu a Nairobi na andu aria maturite mahete kura muno kuria ugwitwo starehe ona ngiuka tariu haha hamwe no maranjariria na makanjira mheshimiwa no twire niki urenda kana ure ni turakwenda muno ni turenda uketu riu ni ndenda kumera ati wa mbere ndimacokerie ngatho ni andu a starehe na Nairobi ni mahete kura miaka mingi muno na ngwicio na githurano kiria kirigite ndiarugamire bethe wathuritwo ria mbere ri 79 wale 79 79 nyumite Nyandarua maguru ndirehete Nairobi ono ndio kamuhana ri oka Nairobi miaka 3 na watuka kanjo na miaka iyo ithu ndukiona 1979 ni 79 na twari okuona ndio ithu na ona 76 or 77 twari okuria kano-ini ya Kenyatta hindi ona Kenyatta akiri o muoyo ni nguru twari nacio hindi yo twakiri 1979 twakiri andu anini riu andu acio starehe no nyende kumacokeria ngatho andu a Nairobi na ndimere miaka mathurire ndina miaka minini muno ta ndiakinyitie thate ndari 20 kindu ngitiga uteti ucio ndina 70 kindu ndu akiona miaka ta 40 ngindiri undu ngijoyo gutura na andu a Nairobi na maica makwa Nairobi na gukora Nairobi
miaka itano kansora twendi no ngitwendi na ithito miaka mingi gatoka tukanginya minister ni gatuika sida minister gatuika chairman wa kiama Nairobi no kuri kundu itoe ward itefayo ingitandu ta 10 kana twendi umuthi ndimete mucemanio ndungikwa mucemanio andu 10,000 nyiki no twale minister wa sports na ndara wa sports na wa sida minister wa local government kumanage kajo hĩndĩ ciarĩ kajo na nĩguo ciarutaga wĩra mũnene na gũtiakĩrĩ devolution na ngwĩciria nĩguo kwarĩ na order ĩrĩa yonekaga rĩu bũrũri-inĩ ũikarĩte wega na andũ wĩici gũtiarĩ ũcio mũnene ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ nake Uhuru ndanakũhe gĩtĩ kĩrĩkũ rĩu no wathurwo hĩndĩ ya Uhuru ndiagĩtuĩka mujumbe wa Starehe ndagĩthurwo bunge ndathurwo bunge ithĩ ndiagĩtuĩka chairman wa transport bunge gũtuĩka chairman ithĩ gũtuĩka minister rĩu ithĩ niĩ ndũrĩte ũguo wa transport mĩaka 5 rĩu ithĩ tota ndakĩrĩ minister ti niĩ ndagĩtwarithagia maũndũ maingĩ mũno no rĩu 2017 ndukurugama 2017 ndiakinominatwo nderwo kamwana karia karirire haria ngi ndatunywo tigiti ngirwo kanengerwo no ndoragia munene waga ukanengera tigiti muthuri wa tumahurira no ndagithire bunge na ngituika chairman wa cohesion committee yake 10 ndario chairman ndario muthuri wathikagiririo ni andu na akiri mundu wena indo ciake na oro wa indo ni horo wa Ngai ti oro wa indo ti indo iria wina cio utonga ni ngoro no ngoro na bururi wothe no we empty etundu ni ona tariu andu aria twina bururi marenda ukona bururi wothe ono ngina bururi wothe wa ihuro ngiutwara kuna mbeca nengerwo cio ni ngita nyambe nengerwo igutware kuna ni ngikwehereria kinya wega-ini wa mwathani ukona mathina maingi muno riu ri wacoka uma guku wi ndakuhurira thimu thaa ciothe muthuri tutikirigaine na baba ngaigua gore onyandarwa uracokire kuriuka wa munyoro no ndika niguo ndarorire bica-ini uguo ingiona uko kari maina wa kamanda kano ngicoka ngigua mukiruguria DCP ningiona ta ari eminent persons muthuri one twaragia muno tondu riu muthuri kona onako kuria gwitu ni kuyu no tungia baguoya narua athie atutwarithagia maundu njoya atwarithagia mega tondu arari haha kimwira atiriri baba ndagathurwo no yo wiki waugaga na karehe fact ario wiki na ngamurora tondu riu ni ndiragiukaga media-ini na uhoro ucio wathire uria wothe augaga koguo ni ndiraumirire tondu miaka 3 is true ndikoretwo ngiaria uteti ona ndiumagira handu no mathiko thiaga na kuria gwitu Karau kana Murang'a na maria matarendwo publicity muno macio nimo ndirendaga muno no riu ni ndiraugire na ni wigire agiatumire ona nyambe njikare uguo tondu wa ihora ni uwe atiriri ni ndarakarire muno ni githurano kiria twari nakio gia 2022 tamba uyo icio tondu hau ni hawambire ona riu ndiri ndetikia bethe gwathire ni twahotirwo tondu ungiririkana horo wa maina wa kamanda kuma kuria Kibirari hau miaka 5 ni ndahuranire tukihurana ndagika ya muico twatuika tu ati ni ithuĩ riu turerorera ri ati tithu twaingiria gikombe ri icio tutigutinda tugitenderia no uria ngwenda gukwira tutiirwo kura ni ithuĩ tutebangire no ndugatenderie muno no na ma agent no na tonda noria kioni ngona ta matarenda kunjokia no ucio niwe mundu utamenyaga uria ugaga ma kioni ndari mundu amenyaga ageragio ni akundokera ni okea kurokere no riu ri augaga twairwo kura ni twaginde kuiya kana ni twaginde kuiwo wari thiini wa thirikari twaginde kuiwo kana ni twaginde kuiya kana twaginde kwa agents gutiri kundu kwari na agent gutiari na coordination mundu gwitwo baba nake kuria ndaraumiria andu athuragwo ni andu 65% andu athurwo ni 90
you see kwao eciragia ne tundu riu munene witu wa bururi ne na musupport riu de kwendo ndungi andu we no biare aragira kiondo tu njiguaga indo ciahana ko indo igugutwara ku riu na tu ni muthuri wa miaka ite indo ingi kaya gutura bururi uyu kore wa guturwo no ta njira atiriri no andu maugaga atiriri i warie biu tondu ndu guku ikene kimurira ndu twaria ndinathuria yari ni nguhira miaka-ini yanyu ku gutiri kundu ingitwarwo kunene ta njira atiriri mheshimiwa Maina wa Kamanda andu maugaga atiriri Uhuru ne supportaga Raila kweli muno amusupportaga kana ne supportaga president gusupport Raila kana gusupport timu ya Uhuru ri whether kaetagwo system kaetagwo atia kan family kan ndwiri othe mari thutha wa Raila Odinga kana othe mari niena no riu kwari o mahitia na riu timo tuguka kwaririria hai macio tu mathirire ri tutikora gutinda tuke riu tuthie na mbere na riu tondu riu twina giuthi kieru ri riu tutikiu kuria twahitiirie riu riu kuguga ne kule mahitia no atigiria njau no ona ociurire kwa no riu tondu riu twina maundu meru ri maundu mathira ri magatigana na tugathie mbere no ndugagitikire gucokera mahitia macio koguo ithuĩ haria turi ri tukugeria gwa correct mahitia macio matigacokera rege no igua ona kone no ona kokoragwo murimu mwega ni uria ona wa history kuririkana niguo mahitia matikaneke atia kiuria kira nyuma nakio ni riri mwaroro guo kirima muhurunjuko uria kirima muhurunjuko andu aria mari nja wa kirima ri mheshimiwa Maina wa Kamanda waroro guo ri urona atia iro tariwe wa mbere toguo iga o hanjone na miaka 40 na hindi ndiri kuraya muno wata ndigikinyitie hau we no ngaigucia ne tondu no ndimuhoyaga na ngaiguaga na ne acokagia mahoya wa mundu o gucia ne arogire sana tei kana ni hororete o ni kurora riu ni tondu na ithuĩ ni nyonaga na ni ure ngaikara na no egona kuhe na no wega tucokerie ngai moro gutathuri tondu riu ni njukire guka ona ni njui mwaroro guo mugikuyu uria hana ri murona rucio rwake ruhana ate nyambe ngwire atiriri we muthuri ugwitwo Waihura ndukambe kwimena tondu kiria twikite mugikuyu ri mugikuyu ni mundu uhenagio muno na amwe no tiragia wa kawaida ni andu aria twaheo kura ithuĩ tukoragwo twimenete na tukehuthia na tukenda kurumirira mahitia maria mari kuo muno no raia wa kawaida ri tariu ungiona muthuri uyu gwitwo Rigiji riu na ena kiama giake ri Rigiji ni guthikiririe ground akiuma ona gikabutwo ri ona ni njui oragia kabutwo ri acokere tondu ni aramenya na kuria andu mari ora koja andu mathiete andu ni mathiete andu ni gukora riu arakorire group riu na irakorwo nagu na mutongoria no andu already ni maumite na ni athikiririe ground akamenya na guku kwi munene wake ri ona gikabutwo na nyambe njuge atiriri nyambe njokerie ciana ci hau muno tungucie ta ciana ona korwo ni athure andu aingi me hau muno na ni ora nire neo me thutha wa Rigiji andu anini ona tia marika maku ni anini wambiririe ni muiru tukaga wa Kirinyaga ucio na no ndimwite ni my granddaughter Jerry uthi uguo uke Amethu uke Karungo uke andu acio othe a Murango timu iyo ya munene yothe ri ni jenzi ingi riu irathigwe tondu ni andu methate kindu ona mararati andu akuru ni mirenio na igua ni andu ani wambio macokerie ngatho tondu ciana icio ri ni ireimire maundu maingi muno marari chairman marari andu anene thiini wa bunge ria na tondu ni ndukite chairman wa committee ri ni njui power iria koragwo na chairman wa committee ni ari power hii ni takiri privilege nyingi muno ona ngithie na gatege handu nduthiaga na business we ndungithie na economy no karorwo na karawa nziga kuga ko ni double ka ordinary member akoragwo ini chairman tikindu kini tikinde riu ana kecio kwima na makauga ni mekurugama na mundu ri nyambe ndi macokerie ngatho timu yothe
ya Gachagua tondu anake acio nĩ mararugamire nake ti andũ akũrũ akĩo rĩ tũmũthe tũrĩa twĩho twa rika rĩakwa na ona tũkinyĩte nĩtuo tũratigirwo na thutha nyonire mũndũ ũmwe rũcinĩ akĩũria atĩrĩrĩ ndiũĩ kana ndĩronire Gachagua ira no mũndũ wanyu wa media na ndauma na ndĩrakĩmuonire na ndarĩ na njumbe ya kũigana ukona kai gũthuranĩtwo thirikari ya Gachagua rĩu ĩroka 2027 rĩu 2028 ũngĩenda gũkĩũria kĩũria kĩu rĩ ũrie rĩ kĩo hĩndĩ ĩyo Mwai wa Kibaki 1992 rĩ nĩgetha ume thirikari-inĩ rĩ ona ndarĩ na njumbe hakuhĩ atano tondu atu acio nĩ metigagĩra na wale wa DP ona ndiakĩrĩ councillor na niĩ ndarĩ mũrũrũ mũno ndarĩ DP ĩrĩa nene mũno ona ndĩ councillor ndarĩ councillor noguo ndathuragwo chairman wa DP Nairobi ona njumbe makagũthu ni gatuĩka nĩ ndĩratongoria Nairobi ĩno ũguo ngĩgoka gũthurwo 97 rĩ Tony ndirakĩhũra mũcarica gũkũ Nairobi ĩno yothe rĩu ndarĩ na andũ oka kũgĩa rĩu na njumbe 97 na rĩu ithuĩ rĩu twathurwo rĩu mũndũ kwenda kũria njumbe ya Gachagua rĩ nĩ ũrie 2028 ĩtondũ nĩguo kĩama gĩake kĩrĩa niĩ rĩu ndĩ chairman wa Eminent people rĩu kiu orie tondu na tuete ruhonge rũu rwaku rĩ nĩ ndundu yo tari kana angĩ gwetha indo tondu kwĩna andũ maraukaga atĩrĩrĩ kaĩ Maina wa Kamanda atuĩkire mũnene wa kĩama acha ti kĩama kau tũtirĩ tũmathabu macio ĩyo tiyo raini ya Kikuyu Council ĩno nĩ raini ĩngĩ Eminent people nĩ andũ rĩu onataga ũyũ no atuĩke ũguo andũ angĩ onawe no atuĩke na andũ arĩa nao kĩama gitũ gĩkauga atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩu tũgũkorwo nao ta andũ 10 rĩ nĩ mũndũ ũtangĩenda kũrũgama gĩtĩ nĩgetha tũtikagĩe rĩu na conflict ya gũkũ nĩgetha rĩu tũhotage kũ-advise kĩama wega na tũhotage kũruta mawĩra ma kĩama na gũngĩgĩa na conflict kĩama tũkahota kũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio mũnene witũ tũmwehererie tũharo tũnini na maũndũ manini na athuri makĩrĩ ũguo rauga no gũtonga ndũĩwe ũreciria gũtonga ũngĩgĩkorwo na wĩ mũndũ resourceful na wĩna mũtwe mwega na ndũrĩ kanyamũ na no tũgũkwenda no akwĩra mbeca nĩcio mũtwe ũyũ na maũndũ maingĩ ma gũtwarithia kĩrĩmo kotoi no ũkorwo na mbia no ũkorwo kĩrimũ no ũkorwo ũtarĩ mũndũ ũcio tagwo Mheshimiwa Maina wa Kamanda ndakena mũno nĩ ngwenda kwĩra na wathiĩ ona twacio mũrĩ nao thĩinĩ wa DCP wĩra thuri arĩa othe ta ũrĩa ndĩrakũigua mũthuri ta Maina wa Kĩrĩnyaga nĩ atĩa maroiga mũthuri ta ndagĩtarĩ Chris Mũrũngarũ nĩ atĩa maroiga gũciria andũ arĩa marĩ kuo tene andũ acio tondũ wagweta andũ arata kwa mũno ta Chris Mũrũngarũ acio nĩ athuri ngũthio kwao kũrĩa Mũiga ndĩmacarie ĩyo nĩ timu ĩrĩa na tondũ rĩu niĩ ndirĩ na ũteti na ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda rĩ rĩu kawĩra gakwa nĩ kahũthũ mũno nĩ kũgeria gũcaria athuri tacio marĩa tene agima ta Mũrũngarũ acio nao Njerũ Ndũiga na kũrĩa na andũ ngurubu ĩyo yothe ĩyo acio athuri acio na arĩa angĩ mararĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa etagwo senator ũrĩkũ Karava harĩ ũyũ ũngĩ Kĩbirũ Kĩbirũ rĩu andũ acio rĩu nĩo rĩu Maina wa Kamanda kũgeria gũcaria na ndunguru ĩyo yothe nĩgetha rĩu tũgagĩkoragwo na mataro marĩa ndabiru ta maũndũ mamwe ona tũgĩikara na mũnene tũgakorwo tũkĩmenya kũrĩ ona andũ angĩ me thutha nao tũrahota ũgĩcira tao na thuria nao magokaga rĩmwe magacira nake makahota kũmũhe maũndũ maingĩ tondũ ũtongoria tondũ kĩama gĩkĩ rĩrĩa tũragĩthondekire na nyambe njokerie mũthuri ũcio ngatho nĩ atĩ arathondekire kĩama ta ũrĩa Democratic Party yathondekirwo 1992 consultation he consulted ũngĩũria rĩu niĩ nĩ njũĩ ciama ithondekagwo
mukaheagwo itiro ona ndramenya ona ndroritio ona ndrui kurathondekagwo atia mwai agithondeka kiama kiuge andu othe mari consulted maturaga mucemanio uyu nake niguo arokire onoko ni gitita kiu ndina kio ni agugwitaga kuria haha ri tugucenjia atia tutigwikira kiama giki ta onda tuguthondeka akoria andu acio marathurwo mamuhe opinion ndirona mundu ina ugima kagwanja na mundu ra consult ati kiama giki riguo nayo ni raigua ni uraun ndoe kuri ko ogete na ko ukaigua ni kiama wa husisho ni rorio taro ni rorio taro rigu ukona katwambiriria nondu mwega okay yo horo munara no mashima maina akamanda atiriri professor no igua wa mbere ni athera kiama ine gya Gachagua DCP Eminent na uhoro wigie ndudu na kuri andu maraukaga ihi ona DCP ri itari DP kwina andu marageria kuga uguo kana meciria macio no riu ri atitikio kiama kia mbere twina Jubilee twina ingi cie guku solution ya Mugikuyu ri ni kiama nyambe jugia atiriri mbere gucokeria ngatho ni undu wa gwita muthuri uyu ha studio na tukorwo twina tondu handu haria athuri hatitangagoma it is also important thutha wa launch ya kiama kia mugathe Rigathi wa Gachagua ati muthuri uyu weta tondu kukiambiriria kiega tondu ko ugwita andu tuke tuhuyuke guku tukiragia maundu matanaje nacoka uga ndarugama ona ndai na conflict ati oro wa kurugama kono arugama ti uhoro ta gutuika riri maundu maritu maheagwo muthuri tondu no kuhota kumakinyia na kumakua na njira ya kihoto na gitio riu akiari horo wa DCP andu ni mararia na makaigura aroiga tondu wathoma magatheti na kurathi ni maundu utarahota kunyitwa mahana na kwambiriria kiama na njira yo ri na kwamba ukihura handu ha ukigicokia na muciiri riu ti njira njega njoke ngure muthuri no wagwitu kura Murang'a warwathia acha no hau murimo ujiro Kiria-ini yani ajiko akuria Kiria-ini mathioya mathioya no riu ni ngiragwo ndo akuingi riu uyu uri agacoka gatuika ni citizen wa Mount Kenya tondu ndiguci hari handu Mount Kenya atari kuguru ukanonyita nikio ndarona ria ngairiria ndori horo indo uguo ni guthurwo kiria eminent person kana mutogori wa eminent person is fitting au ndungikaria tondu nginya onawe mwina ndugu na tiri ni na ikinya ria kwetire handu wacera ku tandu ngithie Meru gutiri mundu taramenya wa kamanda nu angithie Embu gutiri mundu taramenya angithie Nyeri gutiri mundu taramenya nu na gutiri handu angitukirwo age hakurara ndika no anyita hau point ni muthuri Mugikuyu ota kuga gutire tari nyumba ingikora na gathingira ka muthuri ta waihura ure hudi either gake yes kana muthuri wa ritare gakiona tiki ati gutire muthuri okundu ito ingihura hudi aya wa gukoma no cio niguo atia kwa ria kwira kiraitu mai thirikari rake yes ni guthi kuria Meru arare gwa kiraitu kana kuria kungi athie kwa Linturi thie kwa Njeru nduiga kuria Embu kwa Njeru athie akome kwa Kirinyaga kuria matha nake kuria ahe muru wa nyina hagukoma na thinjiru riu guciria hau no twambiriria uhoro wa muthuri gukorwo ari haha geciria ni horo mwega kiambiriria tugacoka tukoiga atiri haria tumite gacira ukau magera na no koma tharagera I like it gacira kau tondu kamiario bere kwaria uria auga ati Gachagua ara consultire mother is also consulting wanyita mother is also consulting tondu thino na turae naguo hindi ya uhuru na ni atukushon tutigatindi oro hau tondu haria wagwire to tinda ni that lack of widespread consultation taruriri correct na nikio tware mirwo ko manage twika lu Gachagua ni ara manage twika tondu onake we mwene wathikia makia mother rekirire in her party at she's only there for 5 years nduga serve as party leader more than 5 years
na ukambĩrĩria kũigua kĩũria hĩndĩ ĩyo na mũndũ atiga gũtuĩka patrida rĩ arĩ kĩama-inĩ na nĩwatungatĩra kĩama rĩ agĩrĩirwo gũikaraga rĩu nĩwona nyũmba nĩtwambĩrĩria gũciria CCM nĩwathana watuĩka president no wĩ handũ ũgacoka ũgatuĩka eminent person gũtagwo emeritus ũgatuĩka emeritus rĩu korwo DCP ti kĩama kĩerũ mũthuri ũyũ ndangĩoka ta chairman agĩoka ta emeritus no nĩ aratongoria rũhonge rũna rwa elders rĩu rĩciria rĩu gwenda tuikare na rĩciria rĩu rĩrĩ the eminent persons tondũ wa the African Union continent itũ yothe twĩhokeire athuri acio ta Bombeki mũndũ gwĩtwo ũyũ wa Mozambique right ugathiĩ hau Tanzania turakĩrĩ na Mkapa na arĩa angĩ na Jakaya Kikwete rĩu arĩ ho nĩwe twĩhokeire gũkũ twĩhokeire Uhuru wa Kenyatta Africa as eminent persons arĩa marorotwo Uhuru wa Kenyatta wathi West Africa nĩ gũkora athuri marĩ kuo Obasanjo na acio angĩ ũguo ũhoro wa eminent Mandela atanakuo ararĩ eminent person ũnyitĩra mwena wa South Africa ũguo eminent persons wĩra wao nĩ ũrĩkũ wĩra wao nĩ kwaria gũtukania andũ makakorwo atĩ mĩario yao kana nĩ maragĩa na kamweke ga kwaranĩria handũ ha kũrũa wenda kuga nĩ kũiguithania mĩario na gũkũria meciria nigetha andũ makerwo in the past turathiaga ũũ haha tũtiũkire wega toguo twaiga Jubilee na tũtwarithia wega we have said it that's true ndina tũtwarithia wega na tũtegũteteria Jubilee na tũtwarithia wega na ndina twarithia Mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya wega na tu ona hĩndĩ ĩrĩa ĩracokire kwĩ reform andũ arĩa ĩrathire gwĩkĩra ti andũ mangĩmĩruta irima rĩrĩ so ĩgatigirwo irima-inĩ ikananyita na nĩkĩo Gachagua aroigaga atĩrĩrĩ Matiang'i ũka na kĩama gĩaku nigetha ndũgatuĩka wa kũingĩra mĩtondo-inĩ itũ tondũ already twĩna mathĩna marĩkũ wenda kuga atĩ hena ndaci ya Mũgĩkũyũ kĩdaci kĩu rĩ andũ no marĩkinya na ndutu nĩ kũu ũguo na nĩkĩo athuri aya marĩ hau tũcoke tuge kĩama kĩa matharĩ tondũ nĩ invite launch yake na nĩ acokire arangĩ consult na tukĩrĩmĩria getwo nĩ people gĩtagwo People's Liberation Party okay na People's PLP na mũndũ gwĩtwo matha gwĩtwo Gachagua na arĩa angĩ mararuta wĩra kĩ handũ hamwe hena synergy tiga rĩu synergy like support proper na mĩario nĩ ũndũ wa mũthuri ta ũyũ na arĩa matha nake gũcagũra mwena wake rĩu nĩkĩo ũkũigua atĩ ciama ikwambĩrĩria kwaga hinya na njĩra ya gũtuĩka atĩ ciama ta thimbo igatuĩka ciama irathwo na rũrĩmĩ nigetha tũcokererie kĩ Mũgĩkũyũ gũcia hau no tũrĩ na kĩama kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo kĩ Mount Kenya kĩna council ta ya eminent persons rĩu kĩama thakĩretwo Council of Eminent Persons eminent persons igũcio no gũkĩretwo nakĩo gakurubu ka andũ ta 10 very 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 enlightened na no tikuga tondũ ndũrathurwo weri you can even be in all the parties tondũ ndũrĩ conflict of interest ndũrĩ conflict of interest ndũrĩ conflict of interest wakona ta ndĩrathi Mũrang'a kũrũa ma senator ndĩngĩthii no hoire mũthuri ũkĩrĩra ndĩmũrie rĩu rĩ tondũ nyũtũ nĩ mũrutwo wakwa rĩ ndamũthomirie form 1 na form 2 icaga secondary na gĩthurano kĩu kĩrĩga I went public ngĩmũsupport ngiuga hiti nĩyo nyamũ ĩrĩa ngoroku mũno no ndĩrĩ arĩa kĩ mwana ngira nyũtũ thiĩ Mũrang'a rĩu nyũtũ tũtigĩkorwo tũkĩrũa nake no tũrũe mũthuri atarĩ kĩ atarĩ ho no mũthuri ũyũ ta nyũtũ na njĩtĩri nĩ tũkwĩbanga tondũ Mũrang'a nĩ nene ona atirĩ bara hegũka hau tondũ rĩu rĩ no kinya andũ maiguithania angĩkorwo nĩ wa support mwana na mĩaka 5 rĩ nigetha mwana ũcio agimare na agĩkorwo na retirement rĩ mũsupport 10 nigetha umwe na retirement nake ũyũ ithe wa mũsupport rĩ ino thirikari na wera form ona niwe uroneka ona tondu andu aya ni Kibaki arutire South Africa magĩũka gũtũteithia mũno nĩakwĩraga nĩ ndamuonagia Nairobi ona wamuonia Nairobi rĩ no thĩna akinya na harĩa agĩabirithia kandi rĩu ũyũ rĩ aya nĩ andũ tũkwenda gũtapwo nao makorwo nĩo ma professor arĩa mararuta wĩra ũrĩa
Hĩndĩ ya Mwaina nĩ oĩrĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ andũ aya rĩ DCP noguo ĩrĩka toka njĩka ũguo nĩguo heo gacai rĩ na ngĩkĩrĩhe tũmbiru gũkũ rĩ reke tũtũikĩrie oro hanini ndacokia ngatho tondũ nĩwauga mũthuri ũyũ rĩu nĩwona nĩwekĩrwo hinya atĩ nĩwona nĩndĩciragia atũga atĩrĩrĩ no nginya tũintroduce ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ eminent persons na ĩno nĩ kandi ya kuga atĩrĩ Gĩkũyũ nona tũrĩ andũ amwe wega kana Meru kana kũrĩa kũngĩ no rĩrĩ itemi rĩa athuri na atumia akaruta rĩu nĩnjũĩ tũkoyana nginya ngerekano ya kwanyu ũrĩa mũthuri ti Irũngũ wa Kang'ata ndagĩtarĩ oete athuri atongoretio nĩ Dr. na mũngana arĩa angĩ atĩ rĩu thaa ici atimerekeire gũpaki macani mendige baranja nĩ kuga atĩ maũndũ macio harĩ itemi we ũrarũgama gĩtĩ kĩa ngavana rĩ wĩna athuri aigana na igana acio wĩrigicĩirie nao we ũrarũgama kana we ũrathana ũrarũgama ira kana nĩ MCA itũra rĩu ũrarũgama rĩ nĩ acio wĩnao ũngĩkorwo hihi atĩ nĩ megũkorwo magũtongoria kuo maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ twĩna Mheshimiwa Maina wa Kamanda na Mheshimiwa Maina wa Kamanda nĩ tũrate rĩrĩa nĩkĩ kĩa informire Kĩbakĩ gũthondeka cabinet yake ya mbere tondũ kwatuĩka rĩ meritocracy nĩkĩ gĩkĩ mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ ethaga nĩkĩ gĩtũmagĩre ta mũndũ ta Njenga wa Karũme nĩkĩ gĩkĩ mũthuri ũyũ ethaga tondũ mĩario ĩrĩa mũno ĩrario ikonomi yakũrire hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩu rĩ mũkĩna mũndũ ũmwe wakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ yake na ningĩ Professor Peter Kagwanja twĩnake nĩ athuri nĩguo tuge atĩrĩrĩ Gĩkũyũ rĩ tũgũikara atĩa kuma gũthiĩ na mbere no tũrĩ ta nginya athuri arĩa marĩ nja wa Gĩkũyũ-inĩ arĩa marĩ na kũrĩa Mombatha na arĩa angĩ athuri agima nao akaru nao matwĩre meciria mao mahana atĩa tondũ kwĩragwo koigo wa nyina thimũ ĩragwo atĩa koigo wa nyina komu na koigo wa nyina maũndũ macio nĩ atĩa nĩkĩ gĩtũmaga atĩ gũtirĩ ndundu citũ tũciraga ikaga kũmenyeka nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũguo atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩgĩa na ndundu ya Agĩkũyũ mũngĩaria ona mũngĩruĩra nĩ heki ũngĩgetagwo ndũrĩ mũthĩ tũngĩtwaria Gĩkũyũ biũ atĩ ona ndeto iria tũruagĩra itikaraga mũno Gĩkũyũ-inĩ no ciumaga nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya nĩguo nake Mheshimiwa Maina wa Kamanda akĩheo kahũa ndagakĩnegenia atĩ kaĩ mũciĩ ũyũ ũtakĩrĩ ũta ndũrĩ ngagũro o kũhũa mata Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Raja, nĩwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704
04 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, that floor, room number T7. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. tugicokereria ikereka hena muthuri wa Nyarekera ndananjira no ni anjira atiriri acio ni athuri a bata na ni utonga wa Mũgĩkũyũ. Unyandikire utonga ni uno aigua utonga wa Mũgĩkũyũ ri ti mbeca muno ni miario na ukindiriku wa mundu. Hena mwanake wetagwo Majipia na arugama kuria huruma ugaconogicio njira ndangĩruta wĩra egũikara nginya rĩrĩa tũrĩrĩkie. He mũthuri ũngĩ ngwĩciria kana mũrata wanyu wetagwo Maina wa Limuru. Mũrata wakwa mũno anjĩra nĩ twanyotoka mũno nĩ kũnjĩtĩra mũthuri wetagwo Maina wa Kamanda mena professor na macoka mauga gwĩka atĩa ningĩ ona thirikari nayo ĩrĩa ĩkuo tondũ no yaikirio nĩ Mũgĩkũyũ koguo kwĩcicia twĩna mĩario mĩingĩ ĩrĩa tũgĩkorwo twĩna. Nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire haha hari ni ndirona guku miario mingi muno kinya kuma nja wa bururi yani ndona athuri maranyandikira horo wigi ati handu hari athuri hatitangagwo mai ate mheshimiwa Maina wa Kamanda when wa saf ta muthuri thĩinĩ wa thirikari ya Mwai wa Kibaki niki kia informire tondu nĩ uma kuma kuri DP nĩ mathondeka NAK nĩ mathondeka NARC na acoka gurikana nginya kabogomo nginya kamothomoka ta tutware meciria-inĩ ma tondu nĩ maganaga mũno Kibaki makamugana makauga hĩndĩ ya Kibaki no ta twĩre gĩkĩ arĩ he ang'ania akagwa Njokai nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa mũthuri ũyũ wetagwo Mwai wa Kibaki. Mũthuri ũcio rĩ kuma rĩrĩa aumire Makerere agĩũka gũtuĩka executive officer wa Kanũrĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya tene na nĩgetha agĩũke atuĩke aũke treasury aũke planning rĩ ũngĩthoma na mũndũ tathomaga history nĩkĩo kwĩragwo ta rĩu nĩũraigua mũnene witũ araugaga tuimenyere tutikanacoke ta 207 ri nĩ history tondu history nĩyo ĩtũmaga andũ maikare na wamenya ũndũ wekĩkire ũkamenya ũcio mwega wekĩkire hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo ona rĩu ingĩenda gũka ndĩũthondeke kana ndĩwĩtheme rĩu nĩ kwĩra areraga andũ metheme na kũmaririkania mamenye tutikanakinya hau. Rĩu mũndũ ũcio wetagwo Mwai rĩ ona nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe nĩ endaga kũheo wĩra wa World Bank in the whole world nĩ Kenyatta wagiririe athiĩ. Koguo nĩ mũndũ warĩ na ũũgĩ warĩ mũnene mũno. Wera kuga Kenyatta akĩona ũũgĩ akĩgiria akiuga ũũgĩ ũcio ũngĩgĩthiĩ rĩ na nĩwe minister wa finance rĩ nĩguo rĩu mamwendaga rĩ nĩguo akorirwo amuhe wĩra ũcio rĩ ingĩtigwo nake. Koguo ũcio rĩ nĩ mũndũ warĩ na maũndũ ona gĩkũhe wĩra nĩ arona capacity yaku ũrĩa ũngĩka na nĩ aroraga record yaku nĩ agũtuĩragia mũno
ari na CID anga iria kari muno ikamenya uici waku ikamenya we ukinyitio niki agakuhe wira kuringana na uria arona we no umuthondekere thirikari no ti kumuthukiria no umuthondekere thirikari agagusupport muno ni ndatukire minister wa sport miaka iri na reka ngwire no ngithie ministry o today record ile ndatigire ona Murukemeni no wahurire muthimu muthenya ungi ari kuo ajire ndirenda uke kates ko guku we tuda ndumaragio cia maina wa kamanda uthi ministry thie kuo riu we katasi ona korwo na senior officers ndimere ni ati andu matigae kuina rwimbo oro maina wa kamanda ngwire nda supportirwo ni muthuri ucio ngiambiriria kuhe athaki mbeca kundu mata heagwo cituikage iriumaga ku ngithie ngira munene ngimwira riu ni ri andu aya tu ni maroka makaheo gold na ithui moka muciiri turamaheke tutirikanya muturoneka tukima appreciate ngimwira ni gwada twikire ka budget ine mundu wa gold akaheo 500,000 ile 500,000 ciari nyingi ni milioni 5 muthi na 300 na 200 ageta Kenya idwara PS of finance no igwa muthuri mwana ke ureuga ndiari mukuhindo ndakire o miaka ine ya 40k dini uguo agoka na hindi one amba aguthikiriria ni ari muthikiriria muno akoragwo na notebook yes ate ndatigaga kana ndirenda gukwira okorwo kuri kindu mundu ucio agirire ni gukorwo agiathana miaka tengi 10 mbere ndakuwa angiathuritwo angiathu tundu 92 muthuri ucio ndungeikarire thi nake atari na karatathi atari na notebook mwacemania na ungikorwo ndunauga point ndakonoti kindu ungiona ndarandika notebook ungiona ndanakumburia na nena karamu na ndanandika ri we umenye wauma zero wauma kivugu akiko ndanandika haria ri umenye uga auma kivugu riu ndirenda gukwira na andu ahe wira hindi iyo ri ono ngirora andu acio gutiari wici uria riu wikuo uhoro wa mavia uhoro wa wici kuri hindi mwe ndathire kumwe na tugithi na mundu umwe riu ono riu ndaine na ni njui ona no ndikumugweta ritwa hindi yo kuria twaingira uguo kuria kwa kiriri pipeline mundu ucio ringi ona tanjira uria tugithondeka akindehera meciria ma guthondeka mbeca kuria pipeline ini na convince ni no ningihota guconvince munene na ngimwita na tugithi kwi munene tukimwira uria uyu areciria ni meciria riu matenda mwithingira wa iregi riu ni meciria matenda uria muri mundu muturaga rake DP tugithi ona riu ario thirikari na ya ruto ino ena kiama giake no waku riu twagithie anjira uria riu twendagwo na munene akiona haha ni corruption turenda kuingiria ri o munene niona athie njirire we ndumbitwo uguo akinjita haya tajorera hau ni mwoka na mundu ucio na wakira muthe na tama uyu da minister kana the minister acha die minister no ni aramenya very close to the old man no muthure na ndi muthure na ni aramenya riu uyu ri no uyu ngihota ku convince muthe uria ndirenda na ni a convince ona ni no gukiona karuhiu agithikiriria akiwa hiyo maneno hapana mbaya, hata sisi tunaweza tengeneza chama yetu na hiyo mali, si ni namna hiyo mzuri. Mokiuma Tokiuma Toma after
muthenya umwe akijita ayota thingiraire akijita were ndukaingĩrio raini ya mũndũ ũcio. Unajua hiyo kijana ni mkora, wachana na hiyo raini ya huyu mtu. Rĩu mũndũ ũcio ndũngĩamũtwarire nyamũ ya corruption mwarie nake, nĩ ahotaga kuona nĩ akudetect haraka. no nĩ mũthuri nĩ agũkwĩra iyo maneno nĩ mũthuri nĩagũcoka gwĩte na ndanoraga ũrata waku na ndanoraga ũrata waku, no nĩenda gũkwĩra mũndũ ũcio tigana na we tũ nĩ ngũthomete ngamenya meciria maku rĩ, ndũgathũkie meciria maku nĩ mũndũ ũrĩkũ. no nĩ mũrangi no ndamenya nĩ mũrangi ũtaroka na njĩra njega. no harĩ mũrangi nĩ no ndarakĩenda ndũkahũthĩrwo the right procedure. The right procedure. No ũngĩathire wĩna kaidia kagima kega no gũthondeka indo na njĩra njega nĩagwĩtĩkagĩria. No gũtirĩ ũhoro wa gũthondeka indo tondũ wathani wake Kibaki ndwarĩ ũguo, ndwarĩ ũthiĩ ũmũtware. Nona rĩu nĩagwĩta na kwĩra maũndũ ta macio ndũkanamwĩra. Koguo ndũgacoka kũu rĩu. Kũu ndũgacoka kũmwĩra. Ona gũthiĩ ũkĩraga andũ arĩa. Ona ũkaigua wĩ mũthiru mũno. One president. Akwĩra Maina. Agwĩta Maina. Ajina hapana. Na hii ni mkora. Na we meciria makuti mara-inĩ ĩyo. Ondokea hiyo. Rĩu ithuĩ hĩndĩ itũ ya Mwai wa Kibaki rĩ, maũndũ system ciarutagwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. We minister, you cannot interfere. Nĩakũhũragĩra thimũ? Acha ndangĩkũhũrĩra thimũ. Okay, tatũrate nĩ mweta cabinet. Tauti cabinet. Tau cabinet yake ya manager gwate. But akĩrĩ head of civil service hau. Bwerehe maũndũ maku, ũkĩrĩ na ma-PS maku, magakũrehera maũndũ marĩa marendeka ma ministry, nawe ũgagĩtwara thĩinĩ wa cabinet, twĩna head of public service, ũgatĩbondo ũrĩa ũrenda maũndũ maku, mahĩtũkio nĩ cabinet rĩ, rĩu mũgaĩthi mũka implement. No mũnene ndangĩkũhũrĩra thimũ. Nĩ ndigwĩciria kũndũ Kibaki nĩ wona itĩ cia parastato atĩ nĩ inyuĩ mwandĩkaga hau ndamũtwarire. No wagire kũnyandĩka atĩ ũtagĩũkire kũ ona gũkũ ndakĩhete mũirĩtu warĩ gũkũ etagwo Gathoni wa Mũcomba wĩra wa gender, akĩgirio nĩ mũnene wanyu akĩrwo nĩ mwega mũno gũkwĩra, na ngamũtangatha Gathoni hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndonaga nĩ wĩra nĩ araruta wĩra mũno, ngamũtangatha na agĩũka gĩkĩnjĩra ũrĩa gwathiĩ power ũgũthiĩ ta rĩu reka ngwĩre itĩ ici iheanagwo ngĩthiĩ ũmũrie mũnene nĩ ũrenda kĩna ndĩna gĩtĩ gĩa chairman, akũragia kaĩ ndakũheire wĩra ũtoĩ andũ a Kenya. Akũhe wĩra nĩakũhe wĩ minister kaĩ ndakũheire wĩra ũtoĩ andũ a Kenya. Ngwĩre example ĩmwe ngwĩre atĩrĩrĩ, tau ndĩ chairman wa Democratic Party Nairobi rĩ 1997 rĩ nĩ ithuĩ twacwipire Nairobi ĩno. Rĩu nĩ ndakorirwo na itĩ ta kenda cia kũnominate andũ a Nairobi. Rĩu rĩ andũ aya angĩ anene na ndikwenda kũmagweta mũno ciama-inĩ na o andũ marĩ na kũndũ na andũ rĩ marenda gwĩkĩra tũirĩtu twao Nairobi ĩno tondũ itĩ nĩ cioneka tũthuria kana rĩ ũrĩ mũndũ na mũratawe mũndũ itĩ cikenda niĩ mũna ngĩgĩthiĩ ngĩikana na mũnene ngĩmwĩra rĩu mũnene rĩ niĩ ti niĩ ndĩrarehire Nairobi tondũ hĩndĩ ĩyo Nairobi nĩ ithuĩ twacwipĩte, ndĩrarĩ na andũ arĩa tũrateithanirie nao mũno. Etire machairman macio mangĩ mendaga itĩ makĩra mũndũ anominate gwake we ũrarehire kĩ okorwo nĩ Mũnyau hĩndĩ ĩyo nake arĩ mũnene wa Ikamba no aheaga list ya kwenda kũnominate Nairobi, thiĩ nominate Ikamba na gĩtĩ kĩrĩa warehe. Ici rĩ ciarehwo nĩ mũndũ ũyũ ciarehwo nĩ Maina anjĩrire thiĩ ũrehe list na ndũkamĩtware gwĩ secretary general, niĩ nĩ ngũcaina. Nake agoka ngamwĩra mũndũ ũyũ nĩ wa constituency ĩno nĩwe tũrarutaga wĩra nake, mũndũ nake nĩ wa constituency ĩno nĩwe tũrarutaga wĩra nake. Ndĩrenda gũkwĩra list yakwa yacainirwo nĩ Mwai na Ngai amũhurukie harĩa arĩ tondũ ũcio arĩ mũndũ wa kĩhoto.
Riu andu manjitaga totoman. Ndetagwo totoman kwa DP. Ndorerwo no wanjokeria kĩũria kanjĩra atĩrĩrĩ professor ĩno nĩyo conversation ya tũbatiĩ kũgĩa na agĩkũyũ kwa ihinda atĩ mũgĩkũyũ oĩkaine ta gũcira ta rĩu ona nderagwo atĩrĩrĩ tũgĩkũra ningĩ nona rĩu ona mũndũ ũragwĩta gũkũria uria na kamenya wira uria urutite na gakuragia ati Mwai wa Kibaki akwira ati we munyauthio thie kuria ikamba-ini kanomenete thie nawe kuria warehe cigana munakienda gwajia mwana uria ungi kari we waruta wira ari wiki tene professor ri kungiagire tene tiga riu ri kwahara naguo mahu nugo nakora tucio kai watheka uguo ona yule akirihagwo 7,000 ni na 8,000 na no George warutite watho ucio tondũ horo wa eminent persons ri horo no wali horo wa mahuri no ndagitumirwo ni athuri a Murang'a ina ngaia ngakiaria na mutongoria umwe akenderia twire athuri atie ciro wa athuri ni kucira cira wa mahu Nida dainainire to eminent person ya mũno no me mare ai mũndũ gũtwo Charles Rovia jini wa kiano mutigaire maina wa jini mutigaire ariwe cio no eminent persons ya Murang'a na ndio ngũthi jere ati noko na kuga atĩrĩrĩ atĩ ona itũra kũngĩtuĩkire hena andũ kamano gatagata-inĩ ga athuri Mũruti Maina wa Kamanda nĩethaga mũthuri mũgima ũgũka kũrĩ we kana athuri arĩa meho ona ikonire kana nĩ cia mũgũnda kana cia kĩ tondũ rĩu nĩtũraroraga nginya gũkũ ũngĩrora Milimani Court gũkũ na jaji mũrata wakwa aja arora gũkũ harĩ macira ta 400 marĩa anengeretwo nĩ gũkũ Land and Environment akora 80% nĩ macira ma Gĩkũyũ no mara marĩku ta njĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩyo conversation ati hihi kwahota kũgĩa na mahĩtia icon monekio 2022 kana 2027 kana ũguo hi mũthuri ti Maina wa Kamanda athire Nyandarua Mũrakaru wagũkorwo nĩ tondũ hihi ithe na ngũcianga hau na nianga nĩ hongo gĩũkĩra ati athuri nĩ moke matũmĩre ũgĩ wao na indo tondũ nĩ ciana ciao na gũcokia rũĩ mũkaro rũĩ Gĩkũyũ-inĩ tondũ kũratuĩka atĩ nĩ tuorire na nĩ mũgio njĩra rĩ yũraga na mũgio nĩ ũguo gĩko kĩu nĩ gĩkinyĩte kwanyu ngĩgera ũguo kũndũ gũtarĩ njĩra rĩ nĩ ta kũgia tũgũcokia atĩa rũĩ mũkaro rĩu twambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya nĩ ithuĩ twĩna ciama iria nyingĩ mũno Kenya twĩna about 90 registered parties. Fifth no ikorwo ire gũkũ gwitũ. Rĩu actually more than 50. Na nginya ũrĩa ũraciandĩkithia. No agwitũ. Ũguo nĩ ngoretwo ngiuga thĩna wa Mount Kenya rĩ ti wa ciama. Tondũ mũthuri no igwa nĩ akoretwo DP. Arekoretwo PNU na tukuma PNU na tũtiroiga PNU tũgĩthondeka PNU he was a top official ndari ati mũndũ wa atwana kũrĩa macinani kwĩna organizing secretary wa PNU kwĩna PNU nĩtuma kuma twathondeka NAC Kenya ĩrĩa twendaga na NAC Kenya athondekerwo kwa office the minister no anyita tũima hau tuoka TNA Tuma TNA tuoka Jubilee Coalition. Tuma Jubilee Coalition tuoka Jubilee Party. Na rĩu ningĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ twĩna already tuthondekete twageragia gũ transform PNU nĩgetha ĩhote ku accommodate atongoria othe a Saitoti a Uhuru a Kalonzo othe tugathondeka nyamũ ĩtagwo PNU Alliance. Na PNU Alliance nĩyo yacoka yoyo nĩ kĩraitũ yatuĩka mbathi. NAC yoyo nĩ Mheshimiwa Matha umuthi nĩyo PLP. Yes. Nĩkanwanyita. Na njĩra nguhĩ thĩna witũ Mount Kenya ti ciama koguo twambe tũgĩkanĩre thĩna witũ ti ciama okay na ngiuga kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩabata kũrĩ kĩrĩa kĩngĩ tondũ gũtirĩ kĩama gĩtarĩ gĩakorwo gĩkĩruta mũthamaki tondũ DP nĩyo yaciara Kibaki PNU yarehe Kibaki rĩngĩ PNU nayo yarehe Kibaki rĩngĩ ya kerĩ TNA yarehe Uhuru na aingĩra na Jubilee Coalition na Jubilee acoka Jubilee Party yacokia Uhuru rita rĩake 2017 ya mũcokia
Koguo ici nĩ ciama irio kuo na irio kuo na itithiaga keri tondu wa mutongoria riu ri na kio o mutongoria na kiama giki riu tofauti tumitaga riri the game changer guo muthungu igaga game changer kana ndamere yagarura giothi ya Gachagua ni muthuri uyu na kiama kiu that's all tondu kana ni gigutura kana gitigutura we will depend on that ni ngoretwo ngithondeka ciama kuma hindi ya PNU muthuri uyu ni oi I was advised ne Jubilee 2022 no horo ucio to ni twathi haria Windsor ndoigire atiriri Kembi ni mundu hekete gitio Murang'a na ndi mundu hekete gitio Murang'a uguo ri tutingikara ha tucirire kana ni Kembi kana neni muneneri umwire ni ithuĩ turi haha ithuĩ acagura Kembi ri out to the line ajagura ri I assume Kembi ri gutuki the line no mwire atiriri record iroiga ya intelligence tondu ikire haha ndina 73% Kembi na 19 niyo ni record ya kira no ikuginya nation uguo tutigaite tugikatia tukionoria that's what I said na munene ni agitumanire na akijira oguo mwetima kaanda kuga ati gukuhegera gitina guku iguru na weherere ki Kembi no anyi torocio bitu agithi kuri athiri that is now history mundu akwa kihoto no korwo ni twathondeketwo grupu teno ya thuria hindi mwiguithanio tiga kuiguithania tondu riu Uhuru's idea was a noble one like tutikad adu aitu matikambe kurwa riu tukuro was a good noble idea negotiated democracy no negotiated democracy ikoragwo enda gukorwo within structures cia kiama ici tiena structures ni mutumia muiritu akuria gwitu Murang'a agoka koiga Kembiri no tukoragwo nake na niwe wa kiama uyu no wa DP riu uri wakinjita ndi wa DP no na ni ndihite ginya mbeca cia Jubilee wethe no acokerio mbeca ndi ndacokerio 250 ngacoka ga promote kiama uria kia promotagwo no iguru ukoima kiama wina maruru ukoma we murakaru muthuri uyu akoima kiama ari murakaru uri ungi akoima kiama ari murakaru ucio tondu Gachagua ni athikirio hari ari the biggest idea na achievement yake ria nene muno ti guthikiriria ground ni kumenya andu aria makunyitithania ground na iguru tondu ground na iguru ni igekatia no ngiye kanyitana tu twina atongoria ingi muno Mount Kenya very brilliant people aigi ogiginya kungira na agimena experience ta muthuri uyu tondu ndingihora kiratu giake ni Bũrũri he is way above myself na nigetha nie nake tuikare thina tucire nigetha tumenye mugikuyu aguthie ku that caucus na ndo igwite giuka hari ngienderia horo cio wa kuga ati ciama ticio twina fatana cio twina fatana na rurimi rwa gucokanĩria ki andu that peaceful approach iyo niwe gwikate uteithia so hindi ni mathara njitire mathara yake njitire ndiuka kire mugithie na kuria na ndiragithire gicugu no riu ndagithie gicugu turi hamwe no tiguo riu mathana Gachagua ndungimeherania you can't na ndungitara matha uri gutara Gachagua no wanita so ni ndamwira ngimamwirire atiri excellency kindu kiria kia fata kiama-ini giaku this time ni gucokaniriria andu a ruriri akinjuria tu gucokaniriria atia ngimura tuguthondeka council of eminent persons nie ndiakimenyaga na Gachagua niguo ekete atia abangite so when niguo chairman twatuika chairman I was shocked ngiuria atiriri kari handu thuraianaga meciria ni muthuri ti muthuri nyambe ngwire ngutue na merio ni atiriri wauga ciugo ciama muno na thini wa structure iria tugukorwo nacio ithuĩ kĩama gitu kia DCP structure yo ya Eminent a national turamitwara kinya counties yes branch cia thurana andu acio 10 mekuheka gitio be it a man or a woman na matigukorwo makirugama megukorwo ku nigetha ciama citu igie na root na igie na ituike strong na tukorwo na very strong branches tondu utangikorwo na strong branches na nguhe an example imwe hindi ya Mwai aturagio ni branches ya Naikuru na Nyeri na Nairobi na Kiambu na branches icio
Nairobi yakiranagwo nĩ Maina wa Kamanda, Kiambu yaranagwo nĩ Njenga wa Karume, Nyeri nĩ munene wa Kairu, Mena Mũrũngarũ munene wa Kairu first, munene wa Kairu. Okay. Naikuru nĩ muthuri wa Jane wetagwo Kihara, mujumbe wa Naivasha. Branches icio ũngĩran branches ta 10 strong, even financially you okay atata ukorona tariu okone muthuri ucio ri okaga kanjuria branch yaku ya Nairobi ri no njite mucemania wa NDC uhana atia akoria Njenga akoria ri no ni ndarindaga Nairobi ni yarindaga tundu ndahota ku coordinate na kumobilize wina energy ugacokaniriria andu ayo rona Mount Kenya mwanake wa thaya witagwo wa Mbuguri mujumbe currently acio riu nio mari timu yakwa ndatuma Nairobi makarehe indo ndagika ya mwisho wa yakiwa NDC gamara munende na milioni 5 in my branch riu milioni 5 hindi yo ni ta milioni 500 riu we muthena guka kwaria riu muthena guka kwaria gakora ndimuthondekeire maundu mega turenda branches cia DCP ihana uguo na nigetha nao branches ciakorwo ina andu acio me ground ri ona mona itiri icio munene itu araugire gucio iricokagirio branches iria muona kou ri branch iyo na timu yayo ri ni iriheanaga recommendation riu nuona ni waka kiama wenda kuga nĩ cioneka cigana ini igacokerio andu acio na ti headquarter ramenya headquarter no ukimahe kamwe tondu headquarter ndikiri na ite ciao ire kiumo na kuria no andu aria tu ni waingi kuria ground ri andu aria na nio maramenya andu ri riu mukaga kuraga ciama na riu andu magetikira gukaga kiama tondu mona itire nio macokerio tariu guku Jubilee twathurana iria ite tariu na nini ndarehire ite igire Nairobi ino ri ngirehe kia mwenje na ngikirehe kia mwago ri nomination ciekirwo ithatu Nairobi ri ndukimenya ciendeirio ona ndugikonsultwo by the way kweli twathi Nyandarua na ni twateithanirie muno na kiaraho muno na kwenya tugetu secretary general araruta girlfriend mirwa akarehe Nyandarua akaruta murio guku agatwara tunikuoneka giti kuria gugwitwo miruri akamuruta akamutwara ukoraga kiama na njireta rije ukoraga kiama na niho ndireraga kio ni muthenya ungi ngamwira atiriri atige kwenda gututhukiria mubango ria twinaguo today wa Matiang'i na Gachagua na Kalonzo na Martha na Eugene wa Marua ucio ndukuragwo ni akioni acha mubango ucio ni uriko wa gutura mari hamwe kinya ndagika ya mwisho athuri acio na ni twaritie na ureka ngwiriri ona waigwa mundu akiuga ni ndirenda president no mwaka ukiuga ne ona nigetha andu aku kuruke na uri no ndagika ya mwisho ni marauga atiriri kwenda gwakwa tikuo gugatuma ndundu ino itu ithuke na nikio kiama riu turenda gikona athuri nigetha athuri ya magakorwo nao kumateithiriria nigetha unity no ri ona tariu hindi ya Kibaki tondu no ithuĩ hindi yo twakire okuo na twaturaga na Wamaru kijana na Charity na riu munene mari atatu no iguaga Moi riria turaga negenaga mutumia uyu wa Rumeri no wake ri Charity riu agikirumwo ni Moi maturaga manyuaga chai ona nigetha Raila moke kuga Kibaki tosha ri already muvira andu ayerere ni mamenyete uno turatua candidate bi riu ni Raila wendire guka nigetha atindage ukaugaga atindaga akiuga I said Kibaki tosha no wega nekire wega no nake mathabu make ni uka kunina riria kurire tabai murugame hau ndero niguo gacaikanyũ gatikahore na andũ maratheka ona mũndũ wĩtagwo Majipia kenete mũno ona Majipia andũ arĩa mwena kũrĩa rũgũrũ tugaga rũgũrũ rwa Bathi
wiria wa ina na aria angi ona mariuka na kuria mwena wa coast nao no moke uhoro wigie kwaraniria muthenya wa muthe turauga ati ni rucoke mukaro gucira kiu ni kiugo kia Mugikuyu tuna mheshimiwa Maina wa Kamanda no igwa kiuga ati Kibaki umuturaga moganaga ari thiini wa thirikari yake ta minister gwathiaga atia uhoro wigie miario ningi Professor Peter Kagwanja uramwona haha uma South Africa ni nie ndamuonagia town owe no riu thina aneneha ngoraga gwake no bori nie no soja buru ndwarite na no igwe ninge kiro handu akwenda no kae mutura muno nake ndagaga tukomba guikiria ni tugicokererie na tuguthie na mbere na gwitaga athuria na ni wakiigua ati onohoro igi ciama thiine wa branches counties igie na eminent persons wakonta Murang'a oria kuri ocia maire mwe kwina athuri tuguturoiga ati mundu ta Irungu wa Kang'ata ateithitio ni athuri acio andu agima mena maundu manene muno o county tugukonao county ciothe ikwenda maundu macio riu uguo niguo ngwiciria cira ukorwo githii na mbere tukomba guikiria tugicokereria kahinda gatari haraya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia aitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Katugo. Katugo. Eta gode to mururumo na itherũ mururumo. Itherũ mururumo. Mota gukorwo mugitheka no kuri o ithe mithekora-inĩ ori murehe ndeto cia kuguna nacio mururumo wayo. So tubatie itondu. Yes. Andu kiria marakugira ni ati mweri 10 wenana 2027 kuguraria oro igi kindu miaka iri na mieri iganona na riba kauga atiri o gikuyu gikiri 47.4% magikiria UDA President Dr. William Samoei Ruto aria nao mari mwena wa kamandari twaheire mundu ucio witu mundu wetagwo Baba 1.3%. Ndugu 17 ongera 47 ongera 17 kugu urauga atiriri 4 560 ati 68% kura iria ciaikirio cio ego ikio mutakorora kura icio thirikari ito ndugu kwina broad based inywe ku kuria muri mumenye 60 broad based by 64%. Broad based government ni anyu. Yes. So 64%. Ile ciari ciaitinga cia mwena wa Azimio mwena wa Maina wa Kamanda na hindi yo kagwa je Murakaru na mwena uyu wa UDA 47% ati 64% ya thirikari iri wino broad based 60 kana uga katuge for discussion 60% itondu wiraga 17 and 47 it's 64% katupigwe 60% kugura uga ati o hari kura 10 inya no o hari kura 10 ithathatu ni cianyu riu ni kuga atia ati ona mukihitaga muri arakaru kindu kimwe ningi nyonete ndathiuruka guku matura-ini mwecimu Kamanda to tikiriga ineri kwina marakara na rumena mundu na marua na mutumia areciria ni thirikari ng'ombe yaku yaria mugunda areciria waringa mundu uri ungi ngari wecia no thirikari ugakora andu ni arakaru ungi urite okay no mwina thirikari mwikiirie kura thaici 60% democracy hana mubatie gwika atia na democracy hana atiriri ndukano ni kabica karare ho ka muthige njwe muthige we jukwa-ini no muthige ne ngui ya githaka ikarite hau wega muno ne ihuritwo furaci wega gathera hau jukwa-ini ikiaria na speaker na ngwiciria kiria matarekete no CNN kana BBC muthige ucio urariria ng'ondu nyingi muno nginya urano itirathira neko igatire ni ndathurwo ndiriago managu thukuma terere irahakitwo rangi wa ng'ondu riu no muthige ni muthige rugamite hau roiga ni ndathurwo ndiriago terere managu thukuma ndikindu kingi ngaria na ndikaria nyama ni cianyu niguo aridi weka mwario kau toni ndakabatarari ati hai na kabica karariho kabica karari ati urare muthige yes we jukwa-ini na wina speaker igiri njega muno citagwo imero irorete riu no kwa na ng'ondu itarathira ithiite nyingi muno nona kiwanja citagwo ndu ni Kasarani kana kundu ta kuu akoiga nie ndathurwo ndikaria kindu kingi ndiriaga terere managu thukuma spinach ugacitara ni nyama itagwo ndia nyama no ndia nyeki kana ikoragwo ndia nyeki vegetarian na githungu riu ri ni twakiaga gukarugano ka mundu ka gicindano kiari kuria Greece kia democracy aria marugamite ni ndagitari wa magego na mwendia wa theremende acio ni marugamite mwendia wa theremende ahitukire landslide tondu erire andu mutigathuri uyu no murehagira ruo tondu no mukuraga magego kiria tamerire ati magego mao marathuka tondu mendagiria he ndagitari wa magego yes na he mwendia wa thwiti tugikora cietagwo madifan ciari kuo cietagwo madifan riu mundu wa thwiti akihituka mundu ahitukire na landslide tondu amerire uyu ari murehagira ruo na ninga murehera murio uyu no waruo na ndindo wake wa murio riu uma ukiurira hau gatagati tondu uma ni ati magego mandu marenjeka na ni undu wa thwiti no ndagitari uria muthia amuteithie nigetha muhothie na mbere
kugĩa na magego Arĩa nyeni. niwe mwamuikia mwamuikia nja democracy nĩ ndakwĩhũgwo tondũ mĩario ĩrĩa ĩrehagwo nĩ andũ ti ũcokaga gwĩka atĩa gwĩkwo nĩkĩo twathurire mũndũ wa thwiti kũrĩa Mount Kenya wanyita no ona hĩndĩ ĩyo ũthuri gwĩtwo kamanda rĩ tondũ niĩ ndiĩtigagĩra rĩmwe nĩnyendaga kwaria marĩ nĩ twoigaga atĩ haha rĩ agwaria na Gĩkũyũ rĩ hatirĩ ng'ondu ici nĩ hitici igĩrĩ ũthure ĩrĩa ĩtena magego nigetha mugiane nayo tuku ndeta kukunina nigetha kiroko ukiryo thi ukahonie ukahanie ndodio cia magego tondu ena kenguru githeri gitigutihia muno ukahonie ndodio riu hau no twoigaga ithui no riu tondu mwagithurire na magego tukwika tukimuria atia tumwathurire iki magego riu ri na njira nguhiri uria twauga ni atiri Mount Kenya ni gwenda to understand politics cia wega uyu ni practitioner ndari undu wa siasa actually it's like a career politician no this is a career politician not a career politician ni mutongoria leader there's a difference between a politician and oh he is both this is a leader tondu ena experience na ena capacity ya decision making ucio ni leader okay haya tugithii gutiria riu nie na ni kiria njikite ri ni ku understand the logic behind Mount Kenya twathiite wega muno hindi ya Kibaki tondu transition ya kuma Kibaki guka Uhuru it could not have been possible without Kibaki tondu niwe wahotire guthondeka ciungano kwaitire andu magacira na tukihota kuhe bururi uyu ultimatum tukimera it is take it or leave it no Uhuru wa Kenyatta without ICC or no ICC Uhuru niwe ki candidate iyo ni ultimatum nene muno na tumite 2008 violence na nyambe ndimutwe ndimwire ati mugeithio na riri mundu wa thomaga riera gwetagwo Gwata Francis Gwata Gwata Francis rauga atiri hi good morning today's debate is very interesting educated from legend igoragwita mutongoria Maina wa Kamanda status na Professor Kagwanja agoga ino auga ati nostalgic history of yesteryears etagwo Francis Gwata mundu mwega muno etagwo the weatherman Gwata gutu muthuri ona meri tutanarika ndimwire ati tondu ona twathio tukirikaria ni auga transition ya Kibaki na andu uria andu matoe ni atiriri hindi yo noguo kwari Mudavadi athugundagwo athugundagirwo ku othingira wa iregi no Mwai ario hau no ndatikite side no ni araigua na hadrasi yake maragia hadrasi yake ri makahuthagira okioni uyu okioni uyu kinya kioni agitua riu niwe ugutuika running no ithui twathie he munene ri na ni ukumenya ona itari mujumbe ro ndari ri ni ndokira haria haha gwitwo twina kama mwana ke gwitwo Alfred Gitonga ni wa coordinator haria Boulevard haria twaugire ti Mudavadi ni no ni Uhuru ndio kionia kenete muno agatuike president deputy president wao wa Mudavadi ndaramenya muthako naguo ri ungi ithu twari Moi Alfred Gitonga turako aria kune ni mwanake mwega muno no thio mugai mwanake mwega murata wakwa miaka mingi no ndimwerega hindi yo Kibaki aratwira atiriri inyuĩ Maina mutigatige mwanake uyu Uhuru riu no igua riu ni arakuheherera riu kwi cia muci icio ni cia muci ni kuri hindi arakwariria kwina andu amwe matariho muri nake inyuĩ na ni aramenya mundu who is who ni aramenya who is who tariu ni ekumenya Maina Kamanda in Nairobi na one thing umenye hindi yo ri ndambite kurehe siasa citu na Wanjiru ngatuika ndire mujumbe wastarehe hindi uguo nigetha gwikwo no aranjita ni aramenya my power in this city na huthira ya kuiga arata ati arata kana waturaga nake forever ndagitigana na andu ake ahana gukinyata ona kinyata ora hwaire ni anyihagia na inyuĩ ni akumwita hwaire yes ndagitaga andu ungikona nduri na thuri ona ta njomoreka ngwire ri tundu ningi mukoreria ndikamwana ri ajumbe Nairobi ndagiathire Shaweri atambite gucamania na ajumbe Nairobi State House
Nairobi agicoka guthicia weri athuri nayo mukukuri ndangĩkorwo matarĩ na ndundu ya athuri gaca Icaweri kũrĩa Icaweri. I'm saying ona Kĩbakĩ ndakĩrĩ ũguo, no Kĩbakĩ nĩ arĩ na obici na agakorwo na mũndũ mwega mũno wĩtagwo Mũthaũra, atĩ wanyita Mũthaũra agũthondekera appointment nĩ mũgũka mũcire nake na nĩ akũheana thikũ cia kuona Njumbe State harĩa Harambee House nĩ kuona mũtaratara mũtaratara Mũthaũra kandĩka agakuhe nake mũthuri hau wĩtagwo wa Njohi nake agakorwo hau Professor Niki wa Njohi no agwitũ kũrĩa agakorwo hau na ndagũkorwo hau mũkĩaria akamba gakwehera mwambe mwarie inyuĩ appointment yaku andũ discipline rĩu no etirwo arĩ hau karumu gake etwo rĩu akwĩre maumaga na kanyamũ Kĩbakĩ ndarĩ wa kũheana mbia acha nĩ arĩ wa kũheana ideas ũgĩthondeka indo ciaku kũrĩa wahũra biacara njega. Rĩu nĩguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kĩbakĩ nowe wa biudire ona Uhuru tondũ quietly nĩ atwĩraga na ithuĩ agĩtũhe no igua rĩu nĩkĩo tuokire kũhũrana na Mudavadi tondu ithu muthee witũ aratwĩra nĩkuo mũnene ariuga atĩrĩrĩ macio marĩ macaitani macaitani kaĩ mokagĩra kũ tondu na ithuĩ nĩ twekĩrirwo force nĩ mũthuri acha mwanake ũyũ rĩ tondu athuri aya na wake Uhuru aregagwo nĩ kĩnĩ timu ĩmwe athuri aya Kenyatta nao nĩ ta marĩ kĩrumi kinya Moithe nduonaga maugaga no tondu nĩ monaga Kenyatta ũrĩa matwarithĩtie wega rĩ no mwaka mwana wake mangĩamũcokeirie guoko na haha rĩ harĩa Gĩkũyũ arĩa tona wa Gĩkũyũ no marĩanaga rĩ ara marega Uhuru mamũregaga nĩkĩ argument yarĩ atĩrĩrĩ what is it that kwenda kwĩna mũcaria na Uhuru wa Kenyatta ona Kalonzo Kalonzo no arĩ deputy wathi Eastern Mount Kenya rĩ Mount Kenya East aingĩ ao masapotaga Kalonzo so in conclusion kĩrĩa gĩatũmire change ĩno yũke tũcoke harĩa tũkwambĩrĩirie nĩ rĩrĩ nĩ kwagĩire na athuri makĩbangwo in different groups na gũkĩgĩa na athomi nao makĩbangwo inyuĩ rĩu ĩni twabangwo nĩguo twahotire kũmenya atĩ Uhuru tũkũmũsupport na njĩra ĩno na tũgĩka mathabu mũno tũkĩmenya atĩ twanyitana na andũ a Rift Valley na tũrarũĩte nao tũtikagwa rĩu tũkĩgĩa na mĩario again elders kũrĩa Heritage Hotel na kũrĩa kũngĩ mũico-inĩ tũkĩhota kuoya kĩrĩa kwĩna njĩra ũguo conclusion nĩ atĩrĩrĩ tondũ ti history tũgũkĩte tũgũkĩte kuga atĩrĩrĩ andũ mambĩrĩria kwaranĩria Gen Z na millennials na elders ta Maina wa Kamanda gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma Mount Kenya ĩrege gũcoka harĩa yarĩ tuoe Nairobi tuoe kaunti cia Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ tucoke tunyitane na Akenya arĩa angĩ Eugene Wamalwa Matiang'i and so on rĩu bũrũri ũgũcoka mũkaro. Thank you muthuri ti mwacimwa wa mbere ndacokia ngatho na tucirĩte muthuri makĩria ma mwaka ũmwe anjũraga njũke ngĩmwĩraga kenjĩra botire rĩu acokire ahũrĩra njĩra tondũ nata kwĩrwo ũtheri rĩu reke njũke ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa muthuri kĩa mũico ona ũhoro wĩgiĩ ta rĩu Nairobi hihi kiu tũgĩtiria nĩguo tuĩke gwĩta mũthenya ũngĩ ingiuga nyambe njokie ngatho na njuge Nairobi ĩno rĩ nĩo tũkũgeria gũteithania na atongoria arĩa mekuo tũikare thĩ tondũ Nairobi nĩ orire na ti njikaru wega nĩ ũronire target ya andũ aitũ makĩenda gũka kũninwo atĩ na gũtheria rũĩ rwa Nairobi target ĩrarĩ ya kũnina Mũgĩkũyũ tondũ rũĩ rũrũ kuma andũ arĩa mendeirio kũu na ti kũheo nĩ ciea na ithuĩ tũtirauga okorwo World Bank na andũ arĩa maraheana mbeca nĩ marenda rũĩ rũu rũtherio rũthiĩ futi 60 na kana 30 rĩ okorwo taito ya mũndũ ĩnyitĩte hau rĩ nĩ marĩhe compensation to the market value mahe andũ acio to the market value rĩ ũgũka ũkerwo nyũmba yaku nĩ gĩkinyĩte haha na taito yaku ĩkinyĩte no gũka kwambĩrĩria gũtharĩria andũ aitũ gũkũ mararage thibitarĩ-inĩ rĩ tarĩu rĩrĩa gwathiĩtwo na reka njokerie mũthuri ũyũ wĩtwo Rigathĩ tondũ rĩrĩ we mũnene witũ niwe wareganire na ũhoro wa gũthiĩ kũnina andũ harĩ thirikari-inĩ rĩu andũ a Nairobi ndĩmere atĩrĩ ona ithuĩ rĩu ta kĩama kĩa DCP niĩ Maina wa Kamanda ndĩrenda Nairobi
no gwakinya ati ni muratharirio kuu na kuria kwanyu ri Maina wa kamanda na DCP twi Nairobi kwanirira ati wira ucio ndukurutwo wa kunyarira andu aithu. Asante sana, thank you muno. Tuma na mheshimiwa nare minister Mũthuri Maina wa kamanda hĩndĩ ya nginya thirikari ya Mũthuri Mwai wa Kibaki na Professor Peter Kagwanja arĩ thĩinĩ wa think tank. Ndacokia ngatho na tuna mwako no muona mweke oke ona kũrĩa redio no mũke tũnyihie ningĩ hwaĩ twarangie ihinda rĩrĩa kũmwĩta tũthiĩ na mbere kũrĩa matũra-inĩ mũkũrũ ona athuri makĩaria. Ayubu 22 Kamarika 29 na 33 Ngai nĩanyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia. Nĩegũkũhonokia akorwo ũtarĩ na mahĩtia na akorwo maũndũ marĩa wĩkaga matire ũcuke. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio ya Inoro thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera. Mũgena mũthenya mwega na tondũ kũroira rĩ mũhande mĩtĩ ya matunda. Mũgena mũthenya mwega.